Cinema o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Wakiri Warungu Mwangi nĩ akoretwo nĩ arĩkĩtie gũkinya na commission ya ithurano na mĩhaka yugĩte atĩ gũtirĩ mũndũ o wothe ũkinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo akĩoya kura ũgũkorwo akĩhingĩrĩrio kuoya kura. Nĩ wega tũkũririkanie nĩ hĩndĩ IEBC yanjĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo woithia wa kura kĩmumu, nĩyo mass voter registration, o harĩa hothe ũngĩkorwo. Wakiri, karibu sana. Thengiũ mũno, Mike, nĩ gũkuona. Twanjĩrĩirie nawe ũhoro ũyũ wa ũikia wa kura. Ĩĩ. Na rĩu mass voter nĩ yakĩanjĩrĩria. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ndakwĩrĩte atĩ watho nĩ ũkoragwo ũhete IEBC makorwo na kĩndũ gĩtagwo continuous voter registration, atĩ marĩkia gwĩkithia gĩthurano magĩrĩirwo maikare mĩeri ta 2 macoke mambie kuoithia kura ĩrĩa tuga continuous voter registration ĩkĩ watho-inĩ, na moithie kura nginya mĩeri 3 before gĩthurano nĩguo mambie gũtheria register ĩyo ĩrĩa twĩtaga auditing, na mambie gũbanga. Na ngĩkwĩra o magĩthiaga na continuous voter registration ĩrĩa yambĩrĩirie kwĩ mweri wa 29 mweri wa 9 last year rĩ, ĩrĩa twamĩaririe haha rĩ, mangĩthi metie mbunge kana maheo allocation ya mbeca no meke woithia wa kura ũcio wauga wa mumo kana wa wĩingĩ. No korwo nĩ ta hĩndĩ ya 2016 ũkũririkana marĩ nayo mamĩtaga mass voter registration, mamĩkire 1 na 2, ĩkoragwo ĩrĩ ya mweri 1. Na hĩndĩ ya 2020, between 2017 na 2022 marĩ nayo yetagwo enhanced continuous voter registration. Nayo mekire ĩmwe na magĩcoka magĩka ĩngĩ kũringana na ũrĩa makũheo allocation ya mbeca. Koguo no mwaka twĩre rĩu andũ thaa ici difference nene ya continuous voter registration na enhanced voter registration, whereas continuous voter registration mũndũ arathiaga kwĩyandĩkithia constituency-inĩ, rĩu thaa ici tũmacini tũu twa kwĩyandĩkithia nĩ tũrehetwo matũũra-inĩ. Nĩ ũronire maraugire mena workforce na makarania 12,000, na nĩ ũronire nĩ magũkorwo na almost ituo cia kwĩyandĩkithia nyingĩ, na matũnyamũ tũu o wodi nĩ gũkorwo na tũmacini tũtatũ. Na rĩu tũmacini tũu no tũtwaragwo o wodi o wodi. O wodi o wodi. Na tũmacini tũu no tũtwaragwo makanitha-inĩ, tũmacini tũu nĩ tũkwambia gũtwarwo ma university-inĩ. Koguo rĩu to mũhaka ũrĩa andũ marekaga gũthiĩ, tondũ nĩ tuonire nginya arĩa marokĩte na initiative ĩrĩa ya tuko kandi nona magĩthiĩ wabici-inĩ cia IEBC constituency. Rĩu tũmacini tũu nĩ tũgũka matũra-inĩ nĩguo akenya mahote kwĩyandĩkithia mũndũ ũteyandĩkithĩtie. Ĩĩ. Tareke tũingĩre harĩ rĩrĩ, gũkũ nĩ kwĩyandĩkithia, nĩ kũrĩ angĩ marenda gũcenjia kũrĩa maikagĩria kura, kuma harĩa maraikĩria kura mathiĩ kũngĩ, haha naho atĩa? Wambere ke tuge atĩrĩrĩ, thikũ ici IEBC nĩ ma advancĩte mũno tũ maroka kwĩyandĩkithia tũnyamũ tũu tũretwo tũkiti. KIMS, nĩ cio KIMS? KIMS. Na KIMS kit icio rĩ, he maita merĩ, he ĩrĩa tũreta an open KIMS kit na he ĩrĩa closed. Na ĩrĩa open nĩ atĩrĩrĩ, we thaa ici Mike no wende gũthiĩ kwĩyandĩkithia harĩa gũstarehe no ũkenda gũikia kura mathioya. Koguo thaa ici rĩ, KIMS kit kau rĩ, nĩ karateithia ũhote kwĩyandĩkithia tondũ nĩ open, wĩ starehe no ũgaikia kura wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mathio. Thaa ici mũndũ KIMS kit kau nĩ karenda mũndũ ũrenda gũ transfer rokohi wandĩkithĩtio gũikia kura kũrĩa ũguo kĩhau, na thaa ici ũrenda ũikĩrie Roysambu kana Nairobi. Koguo no ũthiĩ transfer details ciaku. Ũngĩ wa gatatũ mũndũ angĩka thaa ici no ũthiĩ kũgeria kũ verify kana ũyũ ũmwe arĩa magaikia kura. He andũ aingĩ matakoragwo, he arĩa maugaga ĩhĩ, 2022 ndathire gũikia kura ngĩkora rĩtwa rĩakwa rĩtirĩ ho. Angĩkorwo nĩ ũkenda gũikia kura na nĩ ũrenda ũ verify rĩtwa rĩaku nĩ rĩgakorwo ho 2027, thaa ici wĩna kanya kanene mũno. Ũrĩthiĩ harĩa andũ acio marandĩkithia kura, magwĩtie details iria maretia, ũ confirm kana details ciaku cirĩ oho na wĩ mũikia wa kura. Koguo thaa ici andũ mareka maũndũ matatũ: kwĩyandĩkithia, ũngĩenda gũcenjia harĩa wĩikagĩria kura, na gwĩka kĩndũ gĩtagwo verification kana kwĩrora wĩ ũmwe andũ arĩa mandĩkithĩtio kuoya kura. Na wenda gũcenjia rĩ, no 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 kit ici ciroka kana he handũ hangĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ? No kit ici ciroka tũndakwĩra ciĩ maita merĩ, he area iria open na iria closed. Closed ciroya information ya constituency o mũndũ arĩ, na open nacio cirakĩhota nginya gũgĩka maũndũ macio atĩ no wĩyandĩkithie haha na ũgaikĩria kura handũ hangĩ. Koguo kit ĩyo noyo ĩrathiĩ ĩkarora na ĩkahota nginya mũndũ enda gũcenjia harĩa akuoera kura. Ta reke twarĩrĩrie o hanini kĩndũ gĩgwĩtwo document ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo enayo. Well, reke tuge na nĩ twatarĩirie mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ ũkũrika nginya twarĩ na ka dummy kamacini twageragia gũtarĩria nako. Wa mbere no mũhaka kamũira wandĩkithio wĩ mũikia wa kura, no mũhaka ũkorwo wĩyandĩkithĩtio wĩ mũkenya, nĩyo tuga the age of majority kũringana na gatiba. Na the age of majority nĩ mũndũ wothe wĩ kuma mĩaka 18. Koguo mũndũ wothe wĩna mĩaka 18 rĩ, ena kĩhoto karĩa gũkorwo ena kura. Ũthiĩ harĩa ũguo he andũ arĩa mareyandĩkithia na ID yaku. Kũu no nginya ũkorwo na kĩbandĩ. Na mwaka ũkorwo na kĩbandĩ, no ũkorwo wĩ mwandĩkithia wa wĩ mwandĩkwo wandĩkĩtwo ta mũkenya, ĩrĩa yonaga identification card ya kuonania wĩ mũkenya. Wathiĩ wonania ID yaku harĩa ũguo, nĩ ũgũthiĩ kamacini kau nĩ karahũra mbica, kamacini kau nĩ kakuoya biometrics ciaku. Nĩ kwĩ biometric, gũtirĩ mũndũ ũbananaga na icia ũrĩa ũngĩ, ona nginya mahatha. Koguo ĩyo biometrics na iria ingĩ ũkuoya maroya rĩ, nĩ ũgũcoka rĩu ũnengerwo form ĩrĩa ũra key in details, constituency yaku, ward yaku. Warĩkia kamacini kau rĩ, kena ũhoti wa gũ scan form ĩyo. Koguo kamacini kau ga scan form ĩyo rĩ, karoka rĩu kamĩkĩrĩte thĩinĩ wa system. Rĩu kuma hau rĩ, ũgakorwo wĩ thĩinĩ ya system ya kwĩyandĩkithia kĩ kwĩyandĩkithia kuga. Koguo rĩu kamacini kau karoka gakoya biometrics ciaku. Ndaugire ti ta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ matindaga makĩũrũra na manyamũ marĩa marĩ manene na makompiuta, ũgathiĩ ũgakora nĩ mathirire battery. Rĩu kamacini kau nĩ kahota kuoya biometrics cia mũndũ, nĩ karahota gũ scan nginya ID yaku na fomu ĩrĩa ũkũihũria details ciaku, gakũhota kũmĩ scan na kahote kũmĩkĩra thĩinĩ wa system. Mũndũ no athiĩ na passport, na ũngĩthiĩ na passport rĩrĩa ũgathiĩ gũikia kura rĩ, nĩyo ũgathiĩ nayo? Kĩrĩa wathire nakĩo ũkĩyandĩkithia rĩ, nĩkĩo ũgathiĩ nakĩo gũikia kura. Na ngwĩciria kĩrĩa magĩkĩrĩte mũno nĩ ID, na kĩrĩa ũgathiĩ nakĩo gĩkorwo kũhota gũthiĩ wĩyandĩkithie na passport, kĩrĩa ũgathiĩ nakĩo nĩkĩo hĩndĩ ya mũthenya wa gũthiĩ wa gũikia kura ũgathiĩ. Gĩkorwo wathiĩ na passport na wathiĩ na ID ĩyo, nĩyo ũgathiĩ mũthenya ũrĩa wa gũikia kura ũthiĩ nayo. Marĩa mũbango ũyũ ũbangĩtwo ũgũkorwo ũgĩ capture andũ maigana atĩa? Tondũ nĩ njũĩ mbeca nĩ heane nyingĩ mũno mũno mũno, makĩria ma birioni 1. Nĩ andũ igana mabangĩtwo gũkorwo makĩandĩkithio gwa kahinda gaka ka mass voter registration? Between 2022 na 29th September last year, IEBC ĩrarĩ randĩkithia a kura mirioni 20.1. Acio nĩo marĩ hĩndĩ ĩrĩa twaikirie kura 2022. Na between 20, mweri 29 September na hĩndĩ ĩno makinyire ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa mahingũrire nyamũ ĩtagwo continuous voter registration, nĩ marakoretwo mahota kwandĩkithia andũ 200,000. Koguo thaa ici voter register itũ ĩna andũ 22 point 3 million. Na rĩu no mũhaka tũmenye atĩrĩrĩ, between hĩndĩ ĩno na hĩndĩ ĩrĩa IEBC makahinga register ĩyo ya kwĩyandĩkithia, 3 months, mabangĩte kuongerera akenya angĩ 6.3 million. Na rĩu mweri ũyũ marahingũrire rĩ, mabangĩte kwandĩkithia Kenya mirioni 2.8. Koguo nĩ kũmaanisha mangĩrĩkia process ĩno na mahote kwandĩkithia Kenya 2.8 million rĩ, nĩ kũmaanisha in between thaa ici, tondũ continuous ona twarĩkia thikũ ici thikũ 30, mũndũ ũkĩenda kwĩyandĩkithia onokorwo tũmacini tũtigũkorwo matũra-inĩ, no athiĩ harĩa wabici cia IEBC. Koguo magatanya harĩ balance ĩrĩa ĩgũkorwo ĩtigarĩte ya kuma 6.3, andũ nĩ magũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia. Mangĩthiĩ marie na mbunge wega na metie mbeca ingĩ, no makorwo na enhanced continuous voter registration 2 mweri ũngĩ wa andũ kwĩyandĩkithia, nĩguo mathabu marĩa mao mabangĩte ma 6.3 million rĩ, to maragĩbanga tũkorwo hihi na aikia a kura, korwo no mahote ku achieve 100%, tũkorwo na aikia a kura mirioni 28 gaturumo 4 kana gaturumo 5. Koguo in future marĩkia mweri ũyũ hi early next year kana late this year bunge ĩkĩhota kũmahe mbeca ingĩ no makona kwĩyandĩkithia kũingĩ kwa andũ. Na ĩyo ti gĩtũmi hihi gĩngĩtũma hihi andũ matikahote gũthiĩ kwĩyandĩkithia. Wa kerĩ nĩ atĩ ũmenye process ĩno rĩ mweri ũyũ ĩhetwo birioni 1.1. Icio nĩ iria cirarĩha andũ arĩa me kũrĩa ũguo matũũra-inĩ kũrehe tũmacini tũu, na nĩ maracokire maretia mirioni ingĩ 100 cia gũka kwa advertise gũkũ media-inĩ na kwĩra andũ meyumĩrie. Na mararuta mirioni ingĩ 50 cia kĩndũ gĩtagwo gũthiĩ gũthomithia andũ na kũ-meet stakeholders. Koguo na mirioni 40 ya icio maragĩta situation room handũ hangĩhũragwo thimũ angĩkorwo kwĩna crisis. Koguo in total IEBC mweri ũyũ ũmwe, na nĩ wega tũgwetere Kenya tondũ ici nĩ mbeca cia Kenya na meyumĩrie mayandĩkithie, IEBC ĩkũhũthĩra 1.29 billion. Koguo angĩkorwo 1.29 billion ĩkũ achieve kũ register andũ arĩa ĩrauga 2.8, ũngĩka mathabu nĩ ũkuona atĩ kũ register mũndũ ũmwe kũrarĩa hakuhĩ 4,000. O mũndũ o mũndũ. O mũndũ o mũndũ. Nĩ wega Kenya mamenye tondũ wa rĩrĩ ĩno nĩyo cost ya democracy na maya na ici nĩ mbeca ciao tũcirarengwo igoti rĩa. Koguo nĩ wega andũ mũndũ ũteyumĩrĩtie eyumĩrie kumĩra tondũ mweri ũyũ ũmwe 1.29 billion nĩtengetwo. Na nĩ wakĩona nginya cost ya kwandĩkithia mũndũ ũmwe ĩkĩrĩ igũrũ. Ũngĩkompia hihi na mabũrũri marĩa mangĩ, na ũngĩkompia na harĩa tũrĩ kĩ-economy na hihi ona thogora witũ na ũrĩa tũkoretwo tũtikoretwo na kĩndũ gĩgwĩtwo trust, yoka nĩ gũ trust mũndũ ũgwĩtwo IEBC kana yoka nĩ gũ trust maũndũ ma gĩthurano bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ gwa kahinda gaka mbeũ njĩthĩ nĩ mareyumĩria mũno mũno mũno. Na nĩ ũkuona nginya nyamũ ĩno ĩgwĩtwo Niko Kadi, campaign ĩno ĩgwĩtwo Niko Kadi, na nĩ tũrehoka nĩ megũthiĩ mamĩtindĩkĩte ĩnginyanagia mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte. No mwaka wa 2022 tũkĩona naguo matieyumĩririe mũno, no kwarĩ andũ mirioni 8 maregire gũkanaumĩra gũthiĩ gũikia kura. Tarĩria mwĩroreri witũ bata tiga tu wa kuoya wa gũkanaumĩra mũthenya ũcio, kana raini nĩ nene kana ti nene, kana nĩ ndaihu kana ti ndaihu, bata wa gũkaneyumĩria mũthenya ũcio gũthiĩ gũikia kura. Reke twarĩrie na mũno mũno tondũ wekaga rwa gweta mbeũ njĩthĩ na tũmacokerie ngatho nĩ initiative ĩyo mokĩte nayo ya kuga ndĩ kandi na gũkũria kana we wĩna kandi. We nĩ njũĩ wĩ nayo Michael, nĩ ũkĩũrie niĩ ndĩ nayo. Na rĩu ũrĩa ũtarĩ rĩ kĩũria kĩu nĩ wega agĩcokie. Tuge atĩrĩrĩ gũcenjio gwa bũrũri kana twĩtaga revolution rĩ, gũkorwo na type igĩrĩ cia revolution, ĩrĩa twĩtaga bullet revolution kana kũgeria gũcenjia thirikari na mĩcinga na kĩ na ma revolution ta marĩa mageririe gwĩka magĩcenjia finance bill, na he ĩngĩ twĩtaga ballot revolution. Ballot revolution nĩ kũgeria gũcenjia bũrũri through ũikia wa kura. Ta rĩu nĩ wagweta ũhoro mwega wa 2022 atĩ ko kura cia arĩa mataikirie kura nĩ ciataragwo, acio nĩo mangĩarutire gĩtĩ gĩa president. Tondũ hĩndĩ ya Ruto arĩ na 7.2 Raila na 6.9 na twĩna andũ 22 aya angĩ nĩo ona marĩ aingĩ mataikirie kura. Koguo rĩu hena bata angĩkorwo he arĩa marakĩina rwĩmbo rwa one term, he arĩa maraimba rwĩmbo rwa two term, ndũngĩhota kũhotithia kĩroto kĩu gĩaku kĩa one term na two term angĩkorwo ndũgathiĩ gũikĩria kura mũrengo ũrĩa ũrenda. Wa kerĩ tuge atĩrĩrĩ, woi ũyũ wa kura wĩna different stakeholders, kwĩna IEBC, kwĩna ateti na kwĩna aikia a kura arĩa mena makoragwo na say nene mũno. Ona thaa ici ateti marĩa mĩrengo yothe either ũrĩ wa two term, one term, thikũ ici 30 nĩ cikũ determine kana ona nĩ ũka win kura, tondũ onao nĩ maretha power. Ũrĩa ũgũkoma gatagatĩ ka ũmũthĩ na tũkĩrĩkia woyani ũyũ wa kura, onake amenye ona mũthenya ũcio no akome angĩkorwo ndakũhota gũthiĩ kũ-mobilize andũ ao kana andũ arĩa arona mangĩmũ support mathiĩ moe kura. Tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya 2012 2013 gĩthurano kĩu kĩahotirwo nĩ narrative ĩrĩa yetagwo tyranny of numbers, ũingĩ wa namba. Na nĩ ũkũririkana gũgĩtuĩka hĩndĩ ya twarĩkirie woi wa kura hĩndĩ ĩyo December gũkĩrwo atĩ Raila had slept through the revolution. Koguo tuge atĩ ona woithi ũyũ wa kura wĩho nĩ ta ka revolution karĩho, Na mũno mũno harĩ ateti mamenya angĩkorwo mũndũ nĩ akenda gĩtĩ kĩu kĩa gwathana, na tuge to gĩtĩ tu kĩa president, ona mũmbunge, tondũ mũthenya wa kura tugaga nĩ mathabu. Warĩkia gũcuha ngari igũrũ, warĩkia kwĩra andũ kĩrĩa ũkamekĩra, kĩrĩa gĩgauga kana nĩ ũgatongoria kana ndũgatongoria nĩ kura iria ũgakorwo wĩikĩirio. Koguo mũndũ wothe ũrarũgama gĩtĩ kĩa MCA, mũndũ wothe ũrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge, mũndũ wothe ũrarũgama gĩtĩ kĩa gavana, ena thikũ 30 cia gũthiĩ kũmobilize andũ arĩa onaga kũringana na ũrĩa mũndũ agĩkaga mathabu make na strategist ake, ũrĩa makũmũ support. Angĩkorwo we wĩ president to ũgategemea mathabu ma kũndũ fulani, angĩkorwo wĩ mũrengo ũyũ wa Rigathĩ na arĩa angĩ ũgategemea mũrengo fulani, rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ kwĩra andũ acio ũrona ũgategemea meyumĩrie na mathiĩ moe kura. Na angĩkorwo tũkahinga thutha wa thikũ 30 ũkorwo ndũrahota kwĩra andũ acio, wahota gwĩkora hihi mathabu magĩkũhĩngĩca kana ũkũre ona warahũrwo nĩ perception yaku, ndũrahota kwĩra andũ aingĩ magakũ support meyumĩrie kuoya kura. Nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũkĩaragĩrĩria ndeto ici, tondũ no wega kahinda-inĩ gaka ka thikũ ici 30 no ngũgwĩta rĩngĩ, tũrore harĩa tũkinyĩte, we take stock harĩa tũkinyĩte, andũ moete aigana, na tũgerie gũkorwo tũkĩarĩria andũ na to mbeũ njĩthĩ, ona kũrĩ andũ ndĩracemania nao marauga mationaga bata wa kuoya kura, no rĩu no nginyagia o mũndũ wothe akorwo enda kura. Na no tũgeka mathabu tuone makĩhinga thikũ 30 na mbeca ici rĩ, kura ĩmwe yahũthĩrwo mbeca cigana kuoywo, na tumenye ciatigara cigana, na ciatigara cigana ici 6.3 million rĩ, IBC yahota ku achieve kura cigana harĩ ici ĩbangĩte kuoywo 6.3 million. Asanti, ngatho nyingĩ mũno wakiri, nĩ tũcokagia ngatho rĩrĩa twagwĩta. Asanti, no gĩtĩkĩra gũka tũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa. Thank you mũno. Nĩ ngatho nyingĩ mũno we mwĩroreri witũ, na ririkana kahinda nĩ gaka ga thikũ 30 ka woithia wa kura cia andũ kĩmumu, koguo please mwĩyumĩrie, ĩra andũ mahũrĩre thimũ, matũmĩre WhatsApp, aranĩria nao nĩguo tũkorwo tũkĩoya kura ithuĩ ithuothe. Mũrarie thayũ rũciũ rũcinĩ mũkĩroka gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yanyu, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. And there was no single intention